gweciria nĩ wona itena macini ĩno nĩguo ndingĩruta thauti tondũ thauti yakwa nĩ yarutirwo no ndĩarutirwo immediately. Ndagĩtarĩ marora mũrimũ wakwa rĩ ndambire ngĩrutwo kanyamũ mũmero kambe gathimwo gagĩtwarwo lab gagĩthimwo ngĩkĩgĩra results after kiumia kĩmwe. Ndagĩtarĩ akĩrora nĩguo akĩnjĩrire mũndũ wakwa biopsy ĩronania wĩna cancer. My biggest regret no njugire nĩ gathigara kau kamwe ndambĩrĩirie kũnyua. Gathigara kau kamwe. Haya, gĩthĩka mũno mwĩrori wa YouTube channel ya Mũhĩa wa Maingĩ kũnyitio ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. It's a new day, a new week. Ngatho cia mwanya nĩ inyuothe mũthiĩte na mbere gũtwĩrorera, gũ-subscribe thĩinĩ wa mĩtambo itũ, na inyuothe kũrĩa mũtwĩroragĩra mũrĩ arĩ Kenya, diaspora, kũndũ guothe, ngatho cia mwanya. Nĩtũcokereria kiumia kĩerũ na mũthenya wa ũmũthĩ njuga ndĩ mũkenu nĩ ũndũ wa ũguo mũrakorirwo mũgĩtwĩkĩra weekend, onokorwo mũtungatĩri tũtiũranĩte nake no tũgũka haha nake na tũkorwo nginya tũkĩmũcokeria ngatho. Njĩtĩkĩria nyambe nyihungũrange ũguo nyingĩre thitoo-inĩ cia kambuni ya Emmaus Properties Limited, mambe matwĩre mawega marĩa menamo tũcoke tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Wĩ mwega mwĩroreri, njĩtagwo Mama Emmaus, nĩ director wa Emmaus Properties arĩa tũmwendagĩria mĩgũnda kũndũ kũingĩ kũingĩ. Ihinda rĩrĩ twĩ mwena wa Matu twĩna project ithatũ iria irathiĩ na mbere, na project icio nĩ ta Sunview Estate na Townsview Estate na twĩrĩa latest tũrahingũrire oro rĩu ĩretwo Bethany Estate. So Sunview Estate turamwenderia na 299 na ina payment plan, no ũrĩhe na 3 months, no ũrĩhe na 6 months up to 9 months. Onayo Townsview ĩrĩ na payment plan, but arĩa mararĩha within 1 month mararĩha 430. Ũrĩa ũrenda 3 months, 6 months and 9 months hena payment plan njega. Good. Nayo Bethany rĩ, Bethany nĩ hĩndĩ tũramĩhingũrire a very new estate ĩtagwo Bethany. Bethany tũramĩendia na 350, mũndũ ũrarĩha within 1 month, onayo ĩna payment plan ya kuma mĩeri 3 6 gũthiĩ na mbere. Gũkũ guothe tũramwenderia rĩ, kwĩna ready title deeds. Ũguo nĩ kuga ũrĩa ũragũra mara moja na akarĩkia o hau nĩ ekũharĩrio title yake, na within 30 to 45 days tũgũkorwo tũmwetheire title na nĩ egũcoka kwĩnyitĩra kĩndũ kĩa bata. God bless you. Bethany Estate, where peace meets opportunity. Haya, macio nĩ mawega ma kambuni ya Emmaus Properties Limited, na nĩ ngwĩra kaingĩ na kaingĩ atĩ kambuni ĩno nĩ kambuni njĩkĩte ũthuthuria, ngathiĩ office ciao na ngona nĩ mareka maũndũ legit na nĩ marakwenderia mĩgũnda ĩna nginya title deed. Tĩkĩra kũmahũrĩra kũhĩtũkĩra namba icio iragera screen-inĩ yaku ũkorwo ũkĩmenya mĩgũnda itũ yothe kũrĩa ĩrĩ. Mũthenya mũthuri ndacokereria na kaingĩ na kaingĩ nĩ ngoragwo ĩkũrehera ng'ano cia gũkwendia ũkĩti na gũkũhingũra maitho na gũkũhe mwĩhoko. Nĩkĩo ndacokereria mũthenya wa ũmũthĩ rũgano rũrĩa ndĩnaruo nĩ njũĩ nĩ rũgũkenia na rũkũhutia na njĩra ya mwanya mũno makĩria, tondũ ti rũgano rũhũthũ. Ũguo ũtanathikĩrĩria rũgano rũrũ ũkorwo ũkĩmenya atĩ andũ nĩ mageragĩra maũndũ maingĩ, no wahota gũkora atĩ maũndũ macio ũrakorwo ũkĩgerera it's God plan, akĩenda gũgũkinyia harĩa ũrenda gũthiĩ kana akĩenda gũkũhe purpose ya mũtũrĩre waku. Ndĩna mũthuri haha na rũgano rũraihu, ũguo ndũgathiĩ mĩtambo, twambe agĩtũgeithie tũcoke tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Ũhoro waku dad? Nĩ mwega mũno. Karibu sana mitamboni. Mũhĩa. Karibu sana mitamboni. Na nĩ njũngĩririo wega. Na irathimo ciothe ndĩnacio. Nĩguo. Tondũ gũkĩra wiki rĩ, nĩ kĩrathimo-inĩ. Nĩ kĩrathimo, nĩguo. Yes. Ndĩrore kamera ĩno yaku. Ũgeithie mwĩroreri ũmwĩre ũrĩa wĩtagwo, ũrĩa wĩkaga, no mũnyite ũgeni general mitambo-inĩ. Amarĩtwa njĩtagwo Robert Mwangi, na nĩaza wĩra wakwa ndĩ mũtarani wa maũndũ ngũrani, no mũno nĩ thomeire ũhoro wa maũndũ ma ndawa cia kũrebia, na no ngoragwo ndĩ motivational speaker.
koguo nĩ ngoragwo ngĩarĩria andũ nĩguo ngakĩmomĩrĩria nĩguo na mũno mũno andũ arĩa maragerera maũndũ-inĩ maritũ nĩguo ta ma mĩrimũ ta ĩno ya cancer ta ũyũ ndarĩ naguo nĩguo na maũndũ marĩa mangĩ mũndũ angĩkorwo namo me maritũ nĩguo nĩ ndutaga wĩra ũcio wa kũmomĩrĩria nĩguo maikarage makĩmenyaga nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ na gũtirĩ ũndũ ũmũremaga na gũtirĩ ũndũ ũmũremaga na marĩa mothe ũragerera ona wamwĩhoka nĩguo Ngai nĩ egũkũruta irima-inĩ rĩu nĩguo na acoke thutha wa ũguo akuonie wĩra ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩruta nĩguo ũmũkoniĩ na nĩguo wĩra ũrĩa ndutaga ũrĩa ũmũkoniĩ ũguo wĩra to wĩra wĩra nĩ ũrĩa ũmũkoniĩ wĩra ũrĩa ũkoniĩ Mwathani nĩguo ũcio nĩguo wa bata mũno mũtũrĩre-inĩ. Wow. Yes. Karibu sana na nĩ ndakena nĩ gũkuona nĩ ndakuonire kũrĩa kwa Inooro rĩu no nginya ngwethe nĩguo and I'm so privileged to call njikaire nawe thĩ haha kwa kahinda less than wiki igĩrĩ kuma nda contact nĩguo na ũkĩnjĩra nĩ tũkuonana na I'm so honored. Rĩu rĩ nĩ njohe mũndũ ũraigua akĩaria mwĩrĩ nĩ njũĩ nĩ mũraigua mũthuri akĩaria mũkarigwo nĩkĩ enyitĩte haha nĩkĩ thauti yake njuge sorry to say na ti sorry to say tondũ nĩ mũbango wa Ngai nĩigua araria ta robot nĩ njũĩ nĩ ũrarigwo nĩkĩ ndikano wĩre mwĩroreri nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere thauti yaku ĩrauma ũguo na nĩ atĩa gwathire na mbere nĩgetha wĩkore ũkĩaria ũguo. Niĩ ndihũthagĩra thauti natural hũthagĩra thauti artificial na thauti ĩno ya nĩ kũra yorire yakwa ĩrĩa ndaciarĩtwo nayo na gĩtũmi kĩa thauti yakwa kũra nĩ mũrimũ wa cancer ndarwarire ũrĩa wĩtagwo voice box cancer kana cancer of the larynx. Cancer of the larynx. Larynx nĩyo voice box. Okay. Na rĩu rĩrĩa diagnoseirwo na mũrimũ ũcio nĩ kahinda we tondũ diagnoseirwo na mũrimũ ũcio mwaka wa 2003. 2003. Rĩu ũngĩtara mĩaka ĩyo nĩ ũkuona nĩ mĩaka 21 na diagnoseirwo na mũrimũ ũcio. Ngai nĩ mwega tondũ ndagĩtarĩ ũrĩa ndonire mũrata wakwa tondũ nĩwe wambire kũigua thauti yakwa ndĩroima wega nĩ anjĩrire thiĩ thibitarĩ ndorwo tondũ kũrĩ ciugo imwe cirona tũkĩaria nake na nĩ mandiarĩire marĩgu. Ndathire thibitarĩ after 2-3 days na ngĩkĩrorwo ngĩkĩoywo history yakwa ndagĩtarĩ agĩkĩnjũria kana nĩ nyuaga indo ta thigara ngĩmwĩra icio ndĩcinyuaga biũ itegũcoka na thutha ndĩcinyuaga biũ. Ũnyuĩte biũ? Wakoretwo ũnyuĩte kahinda kaigana atĩa? Ndanyuĩte thigara kĩndũ mĩaka 20 na 20 something years tondũ ndambĩrĩirie ndĩ mwanake mũnini nĩ ũndũ wa kĩndũ twĩtaga peer pressure. Peer pressure hĩndĩ ĩyo ndiagĩthomeire ũguo ndiamenyaga nĩ kuuga atĩa no rĩu thutha ũcio ndagĩcokire ngĩgĩthoma ngĩkĩmenya peer pressure na ngĩkĩmenya maũndũ maingĩ andũ anini mageragĩra nĩguo kĩhumo nĩ peer pressure. Kĩhumo nĩ peer pressure. Wanyua mĩaka 23 mũthia warwara cancer ya mĩmero. Ndenda rĩrĩ ndenda wonie mwĩroreri kanyamũ karĩa ũraria nako nĩ arona ũnyitĩte oro haha arona ũnyitĩte nĩ ngũkonania konania kamera-inĩ nĩ ona mwĩroreri rĩu aria ũguo ũtarĩ mwĩroreri nĩ ũraigua thauti gũtirĩ ngwĩciria nĩ wona itena macini ĩno nĩguo ndingĩruta thauti tondũ thauti yakwa nĩ yarutirwo no ndĩarutirwo immediately. Ndagĩtarĩ marora mũrimũ wakwa rĩ ndambire ngĩrutwo kanyamũ mũmero kambe gathimwo gagĩtwarwo lab gagĩthimwo ngĩkĩgĩra results after kiumia kĩmwe ndagĩtarĩ akĩrora nĩguo akĩnjĩrire mũndũ wakwa biopsy ĩronania wĩna cancer mwĩrĩ
no munyaka ũrĩa mũnene wĩnaguo nĩ atĩ nĩ ndĩrambĩrĩria yakoretwo ĩkĩambia rĩu ndagĩtarĩ akĩnyũmĩrĩria akĩnjĩra rĩu tondũ ĩrĩ stage ya mbere rĩ mũrimũ nĩ tũgũthondeka na nĩ ũkona rĩu ngĩamba ngĩgĩa na mwĩhoko tondũ nĩũĩ andũ aingĩ marĩ kũigua tukiugo cancer monaga gĩkuũ rĩu nĩ ndakĩrirwo nĩ ndagĩtarĩ ndikarie marĩgu nyambĩrĩrie treatment na ngĩkĩrwo treatment ĩrĩa ngũheo nĩ ya gũcinwo mũmero radiotherapy rĩu nĩ ndakĩrũmĩrĩire mawatho mothe ma ndagĩtarĩ na ngĩambĩrĩria gũcinwo akĩnyandĩkĩra session 33 sessions iria ngũcinwo o mũthenya igatĩrĩrio weekend ngacoka Monday igatĩrĩrio weekend ũgacoka ningĩ ũgacoka ũguo rĩu nĩ ndarũmĩrĩire mũno watho ũcio na ndiarĩire marĩgu tondũ nĩ ndamenyire ndaga kũrũmĩrĩra watho wa ndagĩtarĩ na nĩ anjĩrĩte ititeragĩrio watĩrĩria cells icio nĩ gũspread cizispreadaga rĩngĩ cikaingĩha mũno makĩria nĩkĩo ciendaga thikũ ici igĩrĩ wayo cia break ndũgakĩrie thikũ igĩrĩ ũcoke ningĩ ũcoke Monday ũkorwo kuo na nĩma nĩ ndagĩthiire ona mbere na gũcinwo no kaĩ ndakĩmenyaga thutha wa gũcinwo session ta 10 na ikwambĩrĩria kuona effects na gũcigua cia mbere nĩ ndaiguire ruo mũno rũrĩmĩ nĩ rwagĩire na ruo rũingĩ mũno nĩ ũndũ wa mwaki ũcio wa radiation na ngĩambĩrĩria kũremwo nĩ kũrĩa na rĩu ũrĩ kũremwo nĩ kũrĩa githĩ ti gũkiuga nĩ wambĩrĩria kũhĩnja wambia gũte kiro nginya maĩ kũnyua nĩ thĩna tondũ rĩu rũrĩmĩ nĩ rwambĩrĩria kũgĩa ironda ndagĩthire ona mbere na kwĩyũmĩrĩria no nĩ njĩraga Ngai nĩ wega tondũ nĩ ahete mũtumia wanyũmagĩrĩria mũno kũnjĩra ndikamake sessions icio nĩ ngũrĩkia na nĩ igũthira na nĩ ngũhona rĩu nĩ ndagĩthire ona mbere na gũcinwo tũrĩ 203 hĩndĩ ĩno tũrĩ 203 ngĩtindĩkana na gũcinwo no ngĩkinyia session ya 20 nĩ ndainũkire rĩmwe ngĩra mũtumia niĩ rĩu rĩ ndigũcinwo rĩngĩ akĩnjũria nĩkĩ ngĩmwĩra ruo rũrĩa ndĩraigua rĩu ona kaba nguĩte o rĩmwe atirĩ bata wa gũthiĩ na mbere na gũcinwo nĩ athaithira mũno njĩtĩkĩre kũrĩkia sessions nĩguo mũrimũ ũgĩthire nĩ ndagĩtĩkĩrire mawaitha ma mũtumia na ngĩthiĩ na mbere na sessions na nĩ maĩ ndarĩkirie ciothe ũkĩhona no by the time ndarĩkagia nĩ ndagũithĩtie kiro mũno nĩ ũndũ rĩu ndirarĩa nginya kũnyua maĩ ndiranyua na nĩ waigua ũracinwo na thitima rĩu no ũkĩone ũracinwo na thitima mwĩrĩ ndũrĩ na maĩ ndiamenyete atĩ side effects cia gũcinwo nĩ nyingĩ mũno tondũ nĩ ndathire ũguo after gũcinwo nĩ ndacokire ngĩikara mĩaka kĩndũ ta ĩrĩ ũguo na nuthu itarĩ matakanua morĩte biũ nĩ morire biũ thutha wa gũcinwo rĩu ndaikagia tũmaĩ kanua na nĩ waigua rũrĩmĩ rũiyũrĩte ironda rĩu nĩguo rũrĩmĩ rũkagĩa na ka lubrication kidogo nĩ thabarĩ yarĩ nditũ mũno nĩ ũgũcoka wigue wega Ngai nĩ Ngai tondũ thutha wa mĩaka ĩyo ĩrĩ na nuthu rĩ mata makwa nĩ mambĩrĩirie gũcoka na ngĩambĩrĩria rĩu kũrĩaga tũirio tũnini o wega o kahora na nĩ waigua ndĩ na mũtumia ũranyũmĩrĩria na nĩ tuge Ngai nĩ Ngai tondũ ngĩnina mĩaka ĩyo rĩu ĩtatũ ũguo nĩ ndambĩrĩirie kũigua wega biũ nĩ wacoka sawa rĩu ona thauti rĩu nĩ yagĩra na waria biũ na ndaria wega ndacoka rĩu na thauti ĩrĩa yakwa original rĩu nginyagia ona ingĩerire mũndũ ndĩrarĩ mũrwaru tiga arĩa mangĩũĩ mũndũ ndangĩamenyire na ũhoro
Ũhoro wothe wanjĩra waumĩte ũnyui-inĩ wa thigara. Waumire o ũnyui-inĩ wa thigara tondũ ndagĩtarĩ nĩanjĩrire ona itanambĩrĩria gũcinwo akĩnjĩra ndagũthaitha thigara icio ũtigane nacio immediately tondũ wathiĩ na mbere nacio na no tũrathiĩ na mbere na gũgũcina no ũngĩambĩrĩirie kũbanga mathiko maku nĩ marĩ. Nĩguo ndagĩtarĩ anjĩrire wathiĩ na mbere na gũcinyua, wathiĩ na mbere na kũnyua thigara wambĩrĩirie kũbanga nginya mathiko maku nĩ marĩ. Nginya mathiko? Rĩu nĩ twauma 2003 mĩaka ĩtatũ nĩ waigua wega? Na ndaigua ũkĩnjĩra thauti yaku nĩ yathiĩ na yacoka. Na yacoka wega mũno. Ĩgũcoka yũke kũra rĩ? Na nĩ atĩa gũgũthiĩ? Rĩu niĩ nĩ ndacoka nginya wĩra-inĩ wakwa wa biacara ona gũtuĩka biacara rĩu hĩndĩ ĩyo biacara rĩu nĩ yathira, nĩ yathũkana, mbeca ciothe iria ciarĩ wĩra-inĩ ciothe rĩu nĩ ndahũthĩra na mũrimũ. Rĩu nĩ kwambĩrĩria from scratch. Na ũngĩkiuga mwĩrĩ ũrĩ mwega rĩ wĩra nĩ ngũruta. Nĩguo na ngĩcoka wĩra-inĩ ngĩambĩrĩria kũringava nginya rĩu wĩra-inĩ ngĩruta wĩra. No tũgĩũka gũkinya mwaka wa 2009 rĩ thutha wa mĩaka ta 6 rĩ mata marĩa morĩte rĩ ngĩambĩrĩria kũigua rĩu nĩ mongerereka. Nĩ maingĩha? Rĩu nĩ maingĩha. Na mĩaka ĩno gatagatĩ ndũrahũthĩra rĩu nĩ ũtigire thigara biũ? Rĩu hĩndĩ ĩyo ndirahũthĩra thigara. Rĩu thigara rĩu niĩ ona no kuoya ndoire iria ndarĩ nacio hĩndĩ ĩyo mũhuko ngĩciga wall unit-inĩ ciarĩ thigara ta 10 na kĩndũ. Ciikarage hau ta exhibit? Ciikarage hau ndĩcionage no menyage iria nĩcio ciendaga kũnjũraga. Nĩguo? Na nĩciaikarire hau kĩndũ ta mĩaka 2 ndĩciĩroragĩra. Ũcionaga hau no ndũngĩhutia? No ndingĩhutia. No rĩu thutha mata macio kwambĩrĩria kũingĩha ngĩona aga ti kawaida. Mata nĩ marorĩte. Nĩ macoka. Nĩ mambĩrĩria kũingĩha mũno ũrĩa ũtarĩ kawaida. Rĩu nĩ ndagĩcokire thibitarĩ ngĩra ndagĩtarĩ mata makwa marĩa morĩte rĩu macokete na ũingĩ. Maingĩhĩte kũingĩha? Rĩu agĩkĩnjĩra nĩ tũkũnidi gũgũthima rĩngĩ tũmenye mata maya maroima nakũ maya maingĩ ũũ. Rĩu nĩguo ndangĩrirwo rĩu nĩ tũkũnidi kũrora mũmera ũcio rĩngĩ. Tũgĩkĩoya ningĩ tũkĩruta biopsy ĩngĩ. Rĩu nĩ thutha wa kĩndũ mũico-inĩ wa 2009 rĩ hau nĩho no tũgĩũka 2009 ĩgĩthira ũgĩthondekagwo. Rĩu ndĩrageria gũthondekwo na ndawa nĩguo rĩu mata maya mathire. Mũrimũ nĩ ũthimirwo kana nĩ mũrimũ? Mũrimũ ndũrĩ ũroneka biũ. No rĩu tũgĩũka gũkinya 2010 tondũ no ndĩragĩcoka ngathiĩ kũrorwo nĩ ndagĩtarĩ nĩguo ndonirwo kanca yakwa nganĩte ĩcokete rĩngĩ after mĩaka 7. Rĩu rĩrĩa gwatuĩkire nĩ yacoka rĩ ndagĩtarĩ nĩguo akĩnjĩrire rĩu rĩ rĩu ndirĩ na choice no mwaka thauti ĩrutwo. Thauti yaku? Rĩu ti gũcinwo gũcinwo. Rĩu nĩ kuonania kũrĩ cancer cells ciorire hĩndĩ ĩno ndacinagwo na nĩ icokete ciaciarana. Rĩu cioka na ũingĩ na ũru mũingĩ mũno na no mwaka irutwo. Na rĩu kũrutwo no mũmera ũthĩnjirwo. Mũmera ũthĩnjwo? Rĩu nĩguo ciothe irutwo. Rĩu nĩguo ndagĩthondekire na bamĩrĩ yakwa na arata biũ gũgĩtuĩka no thĩnjirwo. Ndagĩtarĩ nĩ anjĩrĩte ngĩhota gũthiĩ India nĩ wega tondũ rĩu India mena experience nyingĩ ya mĩrimũ ĩno ya cancer. Na nĩma nĩ ndathire India mwaka wa 2010 December. Na rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩrarorwo mũrimũ hĩndĩ ĩyo wacoka rĩ ndarĩ college. Nĩ ndakoretwo ndĩrathomera ũhoro wa maũndũ maya ma ndawa cia kũrebia, thigara, mathĩna maya mothe marehaga mĩrimũ mĩĩrĩ-inĩ atĩa. Rĩu nĩ ndagĩa na ũgĩ mũingĩ mũno nginya ndamenya mũrimũ wakwa wokire atĩa, thigara ici nĩ kemiko irĩkũ irehaga mĩrimũ ĩno ya cancer. Rĩu nĩ ndakĩrĩ na ũgĩ mũingĩ mũno atĩ ona nĩ nderaga Ngai
Ngai teithia one nĩguo ngateithia andũ arĩa marahũthĩra indo ici matigane nacio matikagerere ruo-inĩ rũrĩa ndĩragerera nĩguo na nĩma thutha wa gũgĩthiĩ gũthĩnjwo India thĩna wakwa ũrĩa warĩ mũnene mũno nĩndoririe Ngai ciũria nyingĩ mũno tondũ ndakoretwo nda graduate 2010 Dithemba 3 na mweri 8 ndarĩ ndege-inĩ ngĩthiĩ India ndagraduate mweri 3 na mweri 8 ndarĩ ndege-inĩ ngĩthiĩ India ũgathĩnjwo mũmero thauti ĩrutwo yothe ũhoro ũrĩa wamũkĩire atĩ ũhoro ũrĩa wagũtuĩka nĩ ũkũrutwo thauti ũhoro ũcio rĩ nĩwatũmire njũrie Ngai ciũria nyingĩ mũno tondũ ndamũragia atĩrĩrĩ Ngai ũngĩkĩreka thome kie na ũgĩ mũingĩ ũũ ũcoke wĩtĩkĩrie thauti ũcoke ũgĩre thauti na ũgĩ ũyũ ndĩraũgĩaga nĩguo ndeithie andũ njarĩrie andũ na rĩu thauti nĩ gũthiĩ ĩrathiĩ ũgĩ wĩnaguo thauti ya kũmarĩria gũtirĩ ngũngĩmateithia atĩa rĩu ndũngĩmateithia rĩu nĩ ũkĩũĩ Ngai ndacongagĩria mũndũ direct arĩ njĩra ciake iria agũcongagĩria ciũria nĩguo rĩu ndagĩthiĩ India nĩguo ndagĩtarĩ magĩthima-rĩ nĩmanjĩrire rĩu cancer yaku ĩrĩ stage ya 3 na ona makĩnjĩra kwĩna mũnyaka mũno tondũ ndũngĩanina ciumia ingĩ 2 ũtakuĩte tondũ cells ici ciathiaga kũ-block voice box ĩrĩ yothe kuoguo nĩ kuga no gũ-collapse ingĩa-collapse oro rĩmwe tondũ gũtirĩ oxygen ĩngĩaingĩraga mwĩrĩ maũri-inĩ makĩona nĩndirikanaga nĩ hĩndĩ ũcio nĩanjũririe oyaga Ngai ũrĩkũ ngĩmũria nĩkĩ akĩnjĩra we ũtangĩakĩnina ciumia ingĩ 2 ngĩmwĩra niĩ oyaga Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo nĩguo na nĩwe ũratũmire nginya ngĩe na meciria magũka nginya gũkũ maingĩ ngĩmera rĩu niĩ thĩna wakwa rĩ thauti mwaruta-rĩ na nĩndĩrendaga ndĩaragĩrie andũ-rĩ nĩguo matigane na indo ici njũru-rĩ ndĩmaragĩrie atĩa makĩnjĩra rĩu ũrĩa ũgwĩka-rĩ Ngai ũcio woyaga-rĩ ũmwoe agũteithie ũrĩa ũrĩmaragĩria ũrĩa ũkona ithuĩ twagũthĩnja agũteithia ũrĩa ũkona ũhoro wa kwaria nĩtũgũkuonia macini ĩrĩa ũrĩaragia nayo na rĩu ndũngĩkĩaria na macini ũkuĩte koguo wambe woe kona wambe ũthĩnjwo ũkĩre woe kona ũrikave tũcoke tũkuonie ũrĩa ũrĩaragia na nĩma noguo gwagĩthire rĩu twĩna mũtumia wakwa rĩu no mahoya twakinyire India Friday na Monday ndarĩ theatre gũthĩnjwo na nĩma ndathĩnjirwo mathaa 12 koguo yarĩ major operation na ngĩkiuma theatre na ngĩcoka wodi rĩu nĩ kũhoya mũtumia rĩu tũgakĩhoya mũno kehone twetereire ngakĩona macini ĩno nderĩirwo no nĩ nderĩtwo ĩrĩ goro no rĩu niĩ ndiamagagio nĩ goro ndatĩone macini-rĩ nĩtũgwetha ũrĩa tũkũmĩgũra na njaragĩria andũ akwa na nĩma thutha wa gũkĩona macini nĩndonirio na nĩwe ĩno ndakĩmuonia ũguo nĩ ũkũrikava na rĩu wakora kũrikavĩra India ũkũrikavĩra gũkũ India mũrimũ nĩ warega gũthira gũkũ ngingo-inĩ-rĩ ndanyua maĩ ma ndagĩtarĩ magĩtest kana no hote kũmeria kĩndũ-rĩ tondũ ndiarĩaga kĩndũ no juice ndanyuaga na ndanyuaga na mĩbira yekĩrĩtwo maniũrũ-inĩ juice ĩyo ĩgathiĩ nginya nda through mĩbira ũguo ndiahũthagĩra kanua togakĩrĩ gathĩnje gũkũ nĩ gathĩnje na ndagĩtarĩ nĩmarekĩra maĩ ngirathi ngameria maĩ macio makoimĩra gũkũ mũmero makamenya mũndũ bado ndarĩ arahona koguo ndangĩambĩrĩria kũrĩa rĩu niĩ ndoimire India na mĩbira yakwa ũgĩũka Kenya ona ndoka Kenya airport nĩndambire kwamba gũcirithagio nĩũndũ matirĩ mona mũndũ wĩna mĩbira ta ĩyo ũrĩa wokire ũrĩa ndoka mĩbira ĩgereire maniũrũ ĩthiĩte nginya nda
kaĩ kana mũndũ nĩ kũrora thibitarĩ kũrĩa ararĩ rĩu makĩrora marũa documents makĩona ndĩna discharge letter na maũndũ mothe makĩona mũndũ magĩtĩkĩria ũingĩre rĩu niĩ ngĩgĩũka mũciĩ ngĩgĩthiĩ ona mbere na gweterera mũmera ũkĩone tondũ ndagĩtarĩ nĩ anjĩrĩte icio nĩ tissues itarĩ iracokana nĩkĩo maĩ ingĩnyua-rĩ maraikũrũkana tissues icio no thutha wa kahinda rĩngĩ ka mĩeri 6 mwaka ũmwe nĩ cikona. Nĩ ũkũhona na nĩ ũkũhona na nĩ thutha wa mĩeri ta 6-rĩ nĩ ciambĩrĩirie kona ona gũtuĩka hĩndĩ ĩno yothe rĩu ndĩranyua juice na ndĩrathondekerwo gacũrũ rĩu ngakĩngĩrĩrwo mĩbira-inĩ ĩyo gagĩikũrũka nginya nda. Ngĩthiĩ India ndarĩ na kiro 75 ngĩcoka nĩ ndatete kiro 20, so you can imagine warĩ 55 ũtete kiro 20 ũigana atĩa. Hĩndĩ ĩno ũragerera maũndũ maya ũguo-rĩ nĩ wagĩte na ihinda hihi rĩa gwĩcokia ũkoria Ngai ka ũrenda atĩa? Thutha wa kũria Ngai ciũria nyingĩ mũno-rĩ o niĩ mwenyewe nĩ ndecokeirie ciũria icio ndamũragia ngĩcokeria atĩrĩrĩ tiga gũtinda ũkĩũria Ngai arakũgereria ruo-inĩ rũrũ ruothe nĩkĩ ngota ngĩmwĩra nguonie ũrĩa arenda nawe ũgĩe purpose. Rĩu nĩrĩo ihoya rĩrĩa ndathire na mbere rĩu na kũhoya we Ngai nyonie ũrĩa ũrenda nani no ti kũmũria ciũria atĩ ũrĩa ndingĩreria njĩra ici ciothe nĩkĩ. Ndamwĩraga Ngai we ĩka ũrĩa ũrenda nani no ũnyonie ũrĩa ũkwenda na nĩma nĩ anyonirie. Nĩ egũcoka akuonie? Nĩ egũcoka anyonie tondũ rĩu thutha wa kũrutwo mĩbira unfortunately o hĩndĩ ndarutwo mĩbira-rĩ mũtumia wakwa nĩ atũtigire na akĩrwara oro na ihenya na agĩtũtiga. Rĩu nĩ ndatigwo ndĩ nyiki. Rũgano rũrũ rwaku ndĩrona hena kaũndũ rũrathiĩ wahona hĩndĩ ĩyo ũtarabatara mũndũ wa gũkũrora eherio warĩkia gĩthomo ona ũtarĩtie thauti yeherio. Ũreciria what do you think God was trying to do in your life through all this? Rĩu maũndũ macio mothe na ciũria icio-rĩ ndacokaga gwĩcokeria thutha-inĩ mũtheri later ngona Ngai arĩ na mũbango ũyũ from the word go tondũ ona nĩguo ndwareri ndarora ngorwo nĩ ta kũrĩa thiaga kanitha-rĩ tũkoragwo tũrĩ andũ ngiri nyingĩ na ngecokeria ngona atĩrĩrĩ Ngai arĩ andũ ngiri icio ciothe-rĩ niĩ no niĩ we no wĩonire na to niĩ nyuaga thigara peke yangu no manyuaga na niĩ nĩ niĩ wamũrĩka kũiga ũgerereru ruo-inĩ rũrũ no mwanga ngorwo Ngai ũyũ ũndũ ũrenda nani nĩguo. Rĩu nĩ ndambĩrĩirie gwĩcokeria ciũria icio rĩu ngĩambĩrĩria kũ appreciate atĩ nĩma Ngai nĩ gũthura arathura arĩ andũ aingĩ mũno agakuoya akanjoya akanyamũra arĩ andũ ngiri nyingĩ mũno. Rĩu ngĩtĩkĩra ũkĩĩtĩkĩra macini nĩ yũkire ya kwaria macini ona ngũrĩirio kũrĩa India. Rĩu nĩ nderwo wona wathiĩ wacoka kwanyu wona waona biũ-rĩ ũgeka practice kwaria nayo na nĩ makĩnyonetie ũrĩa ĩrutaga wĩra na ti wĩra mũhũthũ ona kwaria nayo nĩ wĩka mazoezi no ũcoke ũkorwo in your mind well determined kwaria. Tarĩu mũndũ tani no njarie nayo ndũngĩhota kwaria nayo tondũ we wĩna voice box. Ndĩna voice box yaku na njoro wĩnayo koguo rĩu ndũngĩhota kwaria nayo no na kũrĩ andũ ngĩcemanĩtie nao matarĩ voice box wamũnengere arie nayo ndangĩhota no nginya ĩke practice. Nĩ araga kĩndũ gĩtagwo determination na nĩ ngũkwĩra kũrĩa ndarutire determination yakwa nĩguo hote kwaria na macini na ihenya. Nĩ ũndũ ũcio wa atĩ nĩ ndĩrenda kwarĩria andũ macenjie magarũrũke matigane na indo ici marahũthĩra matige kũhũthĩra indo iria. Koguo ndarĩ na determination ya atĩ nĩ ndĩrenda kwaria thauti yume nĩguo andũ aya matigane na indo ici. Kĩu nĩkĩo mũno gĩatũmire hote kwaria mũno na ngĩaria nginyagia rĩu ona ũmũthĩ kũrĩ andũ manjĩraga thauti ĩyo waragio kawaida we.
nĩ determination. Determination. Tondũ nĩ ndĩrenda gũcenjia andũ. Ngai nĩ wĩra ũcio Ngai arenda ndĩmũrutĩre, nĩ ndĩrenda kũũruta. Hĩndĩ ĩrĩa ũrona mũndũ mwĩthĩ ũguo akĩnyua thigara rĩ, ũiguaga ta ũngĩmwĩra atĩa? Ndĩkona mũndũ mwĩthĩ rĩ, ona nĩ macini ndutaga ngamũgeithia nayo. Ũkamũgeithia nayo? Ngamwĩra ndĩraria ũguo nĩ ũndũ wa kĩu ũrahũthĩra. Koguo akorwo nĩ ũkwenda ndũkanarie thani, ndũkaongerere ruo-inĩ rũrĩa ndagereire, ũtige kũhũthĩra kana nacio. Hĩndĩ ĩno warutwo voice box nĩ ũgũtuĩka cancer free? Rĩu niĩ nĩ thutha wa kũrorwo nĩ mandagĩtarĩ gũkũ rĩ, nĩ manjĩrire rĩu cancer yaku rĩ, rĩu nĩ thiru. Nĩ yathira? Nĩ yathira. Na rĩu tũgĩikara tũgĩetereire kana nĩ gũgĩcoka, tondũ nĩ waigua nĩ yacokete thutha wa mĩaka 7. No rĩu Ngai nĩ mwega, rĩu ndĩna mĩaka 11 kuma ndarutwo thauti. Na ndĩrĩ yacoka? Na no ingĩaragio wega, na no thiaga na mbere na kũmĩrĩria andũ arĩa marwarĩte cancer mĩthemba na mĩthemba, tondũ andũ aingĩ maigua cancer rĩ, monaga death sentence. Rĩu nĩ ndĩmaragĩria na ngamera ĩno yakwa rĩ, ona niĩ yarĩ cancer, na rĩu ndĩna mĩaka makĩria ya 20 kuma rĩrĩa yanyitire, na kuma ndarutwo thauti ndĩna. Mũrori nĩ tũkwambĩte kũingĩra break hanini, twambe tũcenjie macini ihiga, ta monire ihiga rĩcenjagi. Rĩu rĩrĩ nĩrĩo ihiga 9 volts energizer, itarĩ ndĩngĩaria. Twagĩrĩirwo tũcokagĩrie Ngai ngatho mũno, tondũ mũthuri no nginya ihiga rĩrĩ rĩchanjwo nĩgetha ahote gũkorwo akĩaria, na kwaura nĩ thĩna. Na nona ithuĩ tũtembeaga gũkũ tũkiuragĩrwo, tũkehũrithia rũkũngũ, na maũndũ maitũ marĩ o sawa. Ũririkanaga ngwĩra Ngai nĩ wega. Nĩguo mahinda marĩ mothe. Rĩu rĩ, nĩ gũkũrĩtie macini ĩyo yumaga mbia cigana? Ihiga ta njĩra riumaga mbia cigana? Ihiga nĩ rĩa 1,500. 1,500? Wona warĩ charge once or twice rĩgathira, ningĩ ũkagũra rĩngĩ. Rĩu no mũhaka ũkorwo ũgĩthiĩ kwarĩria andũ, no mũhaka ũkorwo wĩna mahiga merĩ, rĩmwe rĩa spare, na rĩu no ũthiĩ warie rĩngĩ rĩthire. Rĩu no mũhaka ũririkane no ũrĩinũka, koguo no mũhaka ũmenye betiri ĩrĩa wĩnayo ĩna power. Mwaki ũigana atĩa? Na mwaki ũigana atĩa, koguo nĩ ũkũnidi gũkorwo wĩna finances cia gũkotithia gũkoragwo na betiri igo ciothe na macini. Nĩ ngugĩte nĩ ngenaga rĩrĩa ndĩna macini igĩrĩ, ngamenya ona ĩno ĩngĩ ĩngĩthũka anytime, kamũira ĩyo ĩngĩ ingĩgũrĩte rĩ, nĩ ngũkorwo ngĩhũthĩra ĩno gũteithia andũ aitũ. Nĩguo on average ũhũthagĩra let's say in terms batteries ũhũthagĩra mbia cigana on average in a month kũrĩhĩra thauti yaku waria? Nĩ tuge gũkũ depend na ndĩraria kahinda kaigana atĩa, o ta ũrĩa tugaga thitima rĩ, o ũrĩa ũramĩakia toguo ũrakĩhũthĩra. Noguo ũrahũthĩra. Na rĩu niĩ rĩ, wa mbere nĩ nyingĩendaga mũno kwarĩria andũ acio, kwanza marathiĩ maragerera mũrimũ-inĩ ũyũ wa cancer, na acio maranyua thigara, koguo ndingĩhota kũ-limit gũkwarĩria. Nĩguo. Koguo nĩ nyendaga igo ciothe ngorwo ndĩna betiri throughout. Average mweri ũhũthagĩra mbia cigana? Hena ithabu ndageria gwĩka. Rĩu ndingĩhota kũheana average, tondũ nĩguo kũ-depend ũraria kahinda kaigana atĩa. But there is an amount. Mbeca nĩ irahũthĩka, mbeca nĩ ihũthĩkaga. Ũguo tũrĩa tũrĩhaga renti we nĩ ũrĩhaga mbeca fulani. No mũhaka ndĩhe mbeca fulani nĩguo mweri ũcio ngamenya nĩ ngwaria. Ngai nĩ wa matha maingĩ ko ithuĩ twaragia ũguo tũtirĩhagĩra kĩndũ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ndĩrenda ũkorwo ũkĩarĩria mũndũ, nĩ njũĩ andũ aya matwĩroragĩra kwĩna andũ marathĩnio nĩ mĩrimũ, na to cancer peke yake, mĩrimũ chronic nginya magakinya mũico. Nĩ njũĩ kwĩna andũ nĩ hĩndĩ maranyua ithuĩ tũthigara gũkũ, nĩcinyuaga Ngai nĩ andeithirie, na to thigara peke yake, drugs mĩthemba yothe. Ngwenda warĩrie wa mbere andũ arĩa maragerera mĩrimũ ũmomĩrĩrie, tondũ rũgano rwaku peke yake nĩ rũromĩrĩria mũndũ. Tũcoke twarĩria cia ndawa. Nĩ ngwenda mũndũ wothe wĩna mũrimũ chronic aikare na mwĩhoko atĩ kũrwara mũno ti gũkua, nĩguo, na agĩe na wĩtĩkio atĩ ehoka Ngai nĩ ekũmuonia. Nĩguo.
angĩkorwo niĩ nĩaonirie rĩ onanga nĩangũmuonia nĩguo na nĩngenaga mũno njarĩirie mũndũ ngacoka ngacemania nake aonire akanjĩra niĩ nĩndaonire biũ na nĩwekire mũno wega mũno nĩkũnjarĩria na kũhe mwĩhoko. Nĩngenaga mũno ngĩarĩria mũndũ ũranyua thigara akanjĩra nĩacitigire nĩũndũ nĩaiguire ngĩaria handũ na nĩacitiga biũ. Nĩngenaga mũno ngĩarĩria andũ acio marĩ thĩ ngoro ciao ciĩ thĩ ngacicokia igũrũ na magathiĩ na mbere na mũtũrĩre marĩ andũ akenu. Nĩkĩo ndĩroiga ĩno yakwa nĩ ministry na nĩkĩo ingĩenda mũndũ wothe ũkũigua nĩegũ support na ministry yakwa nĩguo ndikanage kwaria atĩ tondũ ndirĩ betiri ndirĩ macini onawe nĩ mũrathimwo agũrĩre kamacini ihiga. Ona nĩngwĩra andũ aya tũgĩthiĩ kũrĩkia harĩa kamacini gaka nĩ karabatara ihiga tondũ gatingĩthiĩ gũteithia andũ na kwarĩria andũ gatarĩ ihiga. Na ihiga rĩmwe ũkũnjĩrĩte nĩ 1,500 1,500 tũrabatara o andũ 100 magũre mahiga 100 rĩu mahiga 100 nĩmegũgũtindĩka gwa kahinda nĩgũkorwo ndarangĩria andũ kamũiria Ngai akĩrehete o mũndũ ũngĩ ta niĩ ĩtiguo. Ũguo eroreri othe a YouTube channel ya Mũhĩa wa Maingĩ mũthuri ũyũ macini ĩno ihiga rĩmwe ĩhũthagĩra nĩ ciringi 1,500 na ndiũĩ mũraigua atĩ ũhoro wa atĩ kwaria nĩ ta gwĩkĩra token. Nona wĩkĩra token gwaku nyũmba wekĩra ũgatuĩka atĩ ũtekĩrĩte ndũngĩhũthĩra kĩndũ kũu nyũmba kana ndũngĩona thitima. Ũguo nĩguo mũtũrĩre wake ũhana. Ũguo nĩ wega ona ithuĩ tũraria tũkaigua tũtekũrĩhĩra tũkorwo tũkĩgocera Ngai na no ndĩmwĩhoe mũthuri ũyũ tũkorwo tũkĩmũgũrĩra mũndũ ihiga rĩmwe we wahota kũgũra merĩ nĩagũtũhe namba yake nĩgetha athiĩ na mbere gũtambia ministry ya kwĩra andũ matige kũhũthĩra ndawa cia kũrebia matige kũhũthĩra macohi matige na nginya kũmĩrĩria andũ arĩa mena mĩrimũ ĩtũ kwĩna andũ aitũ mena mĩrimũ mĩingĩ andũ nĩmahũragĩra mũno gũkũ mĩtambo-inĩ makinyĩte mũico na nĩ njũĩ andũ o ũrĩa ũrathiĩ na mbere na ona imwe nĩndĩgwĩta gũkũ rĩngĩ rĩu ũmarĩrie rĩu ũhoro ũcio in detail makorwo ũkĩmahe mwĩhoko. Ũguo mwĩroreri twĩke ũguo nĩtũkorwo tũkĩheo namba no tũtanarĩkia no nyende ngũrie what's your biggest regret? My biggest regret no njugire nĩ gathigara kau kamwe ndambĩrĩirie kũnyua gathigara kau kamwe no ngacoka kũiga atĩrĩrĩ ndikwenda kũ-regret tondũ kũ-regret nĩ ta kũrora na thutha nĩ ta gũthiĩ ũrorete na thutha nĩguo nyambe appreciate atĩ Ngai nĩangereirie maũndũ macio mothe na nĩ wĩra wake rĩu ndĩraruta koguo ndiagĩrĩirwo nĩ kũ-regret tondũ ingiuga nĩ kũ-regret nĩ kũrora maica makwa na thutha na ingĩrora na thutha ndikũhota gũteithia andũ aya ndĩrateithia. No ũndũ ũrĩa naguo ũngenagia mũno nĩ ũndũ ũcio wa kwarĩria mũrwaru ngacoka ngacemania nake aonire. Ũndũ ũcio wa mũndũ ũrahũthagĩra indo icio itarĩ njega cia ndawa cia kũrebia na thigara akahũrĩra thimũ akanjĩra rĩu ena mwaka kuma rĩrĩa acitigire atarĩ ahutia. Ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga ngaigua ngoro yakwa ĩ theru mũno na ĩ ngenu mũno na ngona nĩ ma Ngai nĩndĩraruta wĩra ũrĩa Ngai endaga ndĩmũrutĩre. Nĩguo. So all this pain was to align you with your purpose. Ona ngĩthomithia nĩnjĩraga andũ rĩmwe ruo ndĩroraga ta maguta ma tawa nĩguo marĩa ũingĩongagĩrĩra mwaki-inĩ mwaki ũkarĩrĩmbũka mũno koguo passion yakwa anga nĩyarĩrĩmbũkire mũno thutha wa ruo rũrĩa ndagereire na nĩkĩo njiguaga ndĩ mũkenu mũno ngĩarĩria mũrwaru kana mũndũ ũrahũthĩra indo icio itarĩ njega atigane nacio agatiga. Kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa. Nĩguo. No nyende tũrĩ nĩ ũndũ wa mũndũ wa kuona haha wonekaga atĩa? Niĩ mũndũ angĩnyenda kana mũndũ ũngĩigua ena kĩndũ arenda gũtũma namba yakwa ya thimũ nĩ 7 7 2 2 7 8 7 cokera rĩngĩ na gĩthũngũ 0 7 2 2 7 8 0 0 0 9
Kibugu mugwanja igiri igiri mugwanja inyanya Kibugu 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 kenda ũngĩhũrĩra thimũ kana wĩna ũndũ ũrenda kanyamũ ũrenda gũikia nĩikũnginyĩra na nĩũgũkorwo wĩkĩte wĩra mwega mũno tondũ mũndũ ũcio nĩũgũteithia mũndũ ũngĩ ũtakũĩ na onawe ndũmũĩ na nĩegũteithĩka through support yaku koguo nĩũkũrathimwo mũno. Wow, nĩ ndĩrata twarĩkia. Nĩ Ngai mwega. Ndĩrata twarĩkia ndĩrata ndĩna ciũria ingĩ. No hote kũina? That's on a lighter note. Wĩna macini ĩno rĩ ndũngĩhota kũina. Ndũngĩina? No nĩngwenda ngũthekie. Na nĩkĩo waigua ngĩkwĩra nyonaga mũndũ wĩna thauti na ndangĩinĩra Ngai. Ndĩ wa kwaya ya kanitha gwitũ nĩ ũrona hau. No ndihũthagĩra macini ĩno tondũ ndĩngĩruta thauti ya kũina. Wĩ wa kwaya no ndũhũthagĩra macini? Rĩu we wĩkaga na ciĩko? Njĩkaga na ciĩko. Wow. Kũinĩra Ngai nĩ nyendete mũno. Nĩguo ona ũtarĩ na thauti? Ona itarĩ na thauti. Ũguo ũngĩona mũndũ gũkũ nja ena thauti na ndarainĩra Ngai kwanza wĩna thauti njega njiguaga ũru mũno angĩkorwo ndũrĩ kwaya-inĩ kũrĩa ũkoragwo. Wega tũcokagĩrie Ngai ngatho tondũ ona niĩ ona kũmemerekia gũkũ ĩngĩũra ingĩhota kũmemerekia. He mũthuri wetagwo Firirinda Mũnyonyi ndĩmũĩ. Ĩndũa nĩaremirwo kũina. Nĩaremirwo. So tukiuge a continue resting in peace. Akinyire handũ rĩu one akĩinaga wega ũguo thauti ĩkĩũra. No nena macini ndangĩhota kũina. Rĩu koguo rĩ rĩrĩa wĩnayo mĩrutithie wĩra no ũcokerie Ngai ngatho. Niĩ rĩu ngwĩrwo andũ maguĩrĩrie Ngai na mathiĩ na mbere na gũ-support ministry yakwa ya gũteithia andũ. Yes. Wow, niĩ ona niĩ ndigwĩciria ndirĩ ũndũ ũngĩ nguongerera. Nĩngũgĩkwĩra ũthiĩ na mbere gũkĩhunjia ũhoro ũyũ na niĩ ta mũhĩa wa maingĩ nĩngũgũteithia ũgĩe mĩtambo ya ũkinyanĩria. No anga wĩ kũrĩa TikTok? Aca. Facebook wĩ kuo? Facebook ndirĩ kuo. YouTube ndũrĩ kuo? Rĩu nĩngũgũteithia ũrĩa ũkũhingũra nenda icio ciothe cia ũkinyanĩria ona itanauma haha. Arabu mwĩroreri nawe comment ya mbere hau nĩngũ-pin social media handle ciothe cia mũthuri ũyũ twĩtĩkĩre kũmũfollow kũu nĩgetha tuone wĩra ũrĩa arutaga na ĩkorwo na andũ anyu maragerera maũndũ macio ma ndawa cia kũrebia mũikie mwena ũyũ ũũ nĩakũmateithia tondũ kuonio tũmacini ona korwo no ningĩonio maya Ngai ndingĩcihũthĩra rĩngĩ. Na ngiuga nĩndakena mũno nĩ kanya gaka gakoranĩria nawe. Ona ine ndacokia ngatho mwĩa nĩ ũndũ wa kũhe kanya ga kũhota kũhunjia. Nĩguo tondũ rĩu ona no kũhunjia tũrahunjia nĩguo tũkinyĩre andũ aingĩ a Ngai makinyĩrwo nĩ ndeto ĩno magarũrũke na maikare matukũ maingĩ. Nĩndakwĩra mũnyui wa thigara ateaga mĩaka kuma 15 arĩ maica mangĩ. Wow. Njĩtĩkĩre tũrĩkĩrie hau. Thank you. Unless he kaũndũ kwenda kuongerera? Niĩ ndirĩ ũndũ ingĩongerera. No njugire na inyuĩ mũrathimwo. Amen. Na wĩra nĩtũkũrutithania nĩguo wa gũkinyĩra andũ. Nĩguo. Ngai akũrathime. Asante. Wow, mũrori ngwĩciria tũkũrĩkĩra hau mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo mũhĩa wa maingĩ. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera na ũguo twauga tũgũrĩre kamacini mahiga. Nĩ njũĩ mũtingĩnia nguca inyuĩ mũrĩ andũ a nguvu mũno. Njĩtĩkĩre tũrĩkĩre hau mũthenya wa ũmũthĩ na ngũgũtiga na kambuni ya ũigithia ya Emmaus Properties Limited ukione mawega mao. Have a good night na wapenda sana. Wĩ mwega mwĩroreri, njĩtagwo Mama Emmaus, nĩ director wa Emmaus Properties arĩa tũmwendagĩria mĩgũnda kũndũ kũingĩ kũingĩ. Ihinda rĩrĩ twĩ mwena wa Matu twĩna project ithatũ iria irathiĩ na mbere, na project icio nĩ ta Sunview Estate na Townsview Estate na twĩrĩa latest tũrahingũrire oro rĩu ĩretwo Bethany Estate. So Sunview Estate tũramwenderia na 299 na ĩna payment plan, no ũrĩhe na 3 months, no ũrĩhe na 6 months up to 9 months. Onayo Townsview ĩrĩ na payment plan, but arĩa mararĩha within 1 month mararĩha 430. Ũrĩa ũrenda 3 months, 6 months and 9 months hena payment plan njega. Good. Nayo Bethany nĩ hĩndĩ tũramĩhingũrire a very new estate ĩtagwo Bethany.
Bethany turamiendia na 350 mundu urariha within 1 month, onayo ina payment plan ya kuma mieri 3 6 guthie na mbere. Guku guothe turamwenderia ri kwina ready title deeds. Uguo ni kuga uri uragura mara moja na akarikia o hau ni ekuharirio title yake, na within 30 to 45 days tugukorwo tumwetheire title na ni egucoka kwinyitira kindu kia bata. God bless you. Bethany Estate, where peace meets opportunity.